barathi ya mweru umwe ya white cia brown tukaigira museum at gallery ugechora swimming. No, they have a very nice museum. I have been there. It's an incredible. I was surprised. I did not know they have that. It's a very rich museum. Very rich. Yeah. And thank you Tafari ya Kaso. Turakeria muno hau. Mr. Tafari himself and the family for hosting us. Yes. Turaki waro muthoni tutigira konyitia na theme. First guy reception. Hata kuni kwenda. Mwaka mweru hata 26 ndaingira njoya aratakwa. Ni wajia mwaka na ikinya ritari riega. No, na wendera kigwe no twari guku wira ri. Ni wonirwo Mida Creek. Ando ko ni area akirivire thia one ndanga. Yes. How duraria? Andu atwaragiria we Mida Creek. Asa ithe dia mwetha, gathaia githe dia kuhira thimu mweri 30. Mwe no mweri 30 ntwareketie kuria thiguku. Mutiri andu no sawa. Gwate na tukirora post ice cream cia mamilioni ma pesa. Aluko ni kugeni. Sai tu tunasikia mdhoni amepost. Kwani yani nani? Na ingeto ta ukianira kameme-ini. I mean. No ane vega ukura 2026. Netu wake na kuona nginya nuongereire kilo. Bari. Yari idare ya kuria na kuria dia. Kuma thaici. Ando kwanjia detox. Nona uri akinyia kilo iria ciaragwo ni gicagi. Riu ni akinyia kilo. Riu ni akinyia kilo cia kuoyo jeci. Yes. Kana borithi. One. Riu to cia mahenya. Riu kavea ina cia marathon. Yes. Good to see you. See you too guys. Oh, yes. Ndio. Ine. Amundia. One amundie. Neni tena musene. Ote raifu. Ndio, amunde di haha. Imondo ne macenjirie. Ciana ici ciamenyire wira nginya wa coding. None ko mundiri haha. Ndakwira. Reke tuge mwaka ni urakirogirwo. Reke tuge mbarutire. Ni ciaringwo. Reka tuge rita riri tukirugia mwaka. Yes. Mbaruti na fireworks ni ciahurwo nginya matura. Aiko kanyagia ni kurahurio mbaruti cia New Year. Kanyagia kieni. Rumenye munira atambite. Iyo ndo icio riu ndihunjete nginya rugongo. Yes. Na getuge andu ni maruririe kurugia mwaka. Ni rugongo tumenyerete andu re maroragia muno ri. Mathiurukagia sturu aya. Direru gwa papa karanja ye ogithunguri cicira cemana ya kanya mu iguru. Tua. Konyi no aguru. Tua. Gisesedi. Keiria goro. Tua. Reke tuge nyamucio ndiamenya kuri andu maracigura no reke tuge thate wanu ri andu ni macigutha wega pio na mundu tarae na idea ati ni gukuringwo baruti ri ni aremakiire kwaja yaku nyamucio ri ni kwenda iheanagirwo notithi andu magakorwo meya wea. Actually there is a regulation ni kuri watho ucio uma kuria kwa Joho. Yes. Uri ofatie kuhura ki ofatie kuhura baruti icio andu aria akura kurumia akethi angite ri macici taguo macieta arafuta rafuta zakai Jeiwe kwe wele futa ni Jadi nikana eti hapa bana. Rafuta. Rafuta ni ciaringwo. Nginya kuria citonekaga. Na riu umenya riu nginya ni imakagia mahiu. Tarugo kiri ng'ombe cia hiukirio. Ni imakagia hiu. Tondu ng'ombe nginya ngui ni ciakirire. Umenye itiwe mituthoko ya muthemba ucio. Itimenyerete kindu kina utheri uguo tuku. Cioyo njata na ki na mweri. Tweke zibia.
Vai wangu. Ngui nä kå ra we tore ciracoka mĩciĩ na harĩa cirĩ cioĩ andũ acio a mũciĩ ũcio nĩ mahobanĩirio na kũndũ kũu gũgĩthira. ngui å ä korwo nä kwaninirwo kwaninirwo ĩraheana ng'ano cia rĩrĩ ũrĩa ĩ matigari makĩ makirũki ngui cietharä te na ciä na turoma ta rĩu cia cũi-rĩ kũrakĩonwo ngui nyingĩ mũno kĩa mara. Kũrathaka na agũthi tetũ kå ndå interior kũrĩ tũrabuta rathita cia ũtukũ kä iria ngoro gacoco ngui kenda na matimbä irari na gĩcami ikinya-inĩ rĩa forest ona ndĩrakĩigua nyamũ abandia nĩ gĩcigĩra nĩ ciraingaingĩrire å gå rithabu kå rä å gwati mbũkũ ciraigua andå nä marå ririe kå rå gia mwaka andũ nĩ maroria and very many people are awake this time. Yes. No ũkĩona ũguo may that be a sign that this is going to be a beautiful year. Yes, please. Tondũ tuge ũyũ nĩ warũgwo rĩu o ũguo tũraũrũgire in a big way. We hope the year will also be good. In a big way. Oh Lord, may this year be good. Yes. Welcome to 2026. Yani watu warauga na kocha matari nginya camata na nyamũ icio anga rĩu nĩ irastokwo nginya nduka cia rũgongo nĩ irastokwo China wĩho no hĩndĩ you know the Chinese no hĩndĩ na oria me distributorship network njega mũno gũtirĩ kũrĩ tarathiĩ. Yes. Ũrakora mũndũ amĩhandĩrĩra mũgũnda akamenekia quite a spectacle. Thaa 8:53